Na thengio muno makiria haria hothe ungikorwo ri thiini wa bururi wa Kenya ngakihoka na uragithie na mbere na kurorera Gikuyu TV ne twagiuka niguo tukorwo tugutamburukiria mohoro ndakirora mwena uri ungi ithana rio rihandite oro wega ritwa riakwa ni MUIRURI JOHNMO nake mutauri witu na njira ya CIIKO ni Susan KIBE na nie geto WANJIRU wa MWAURA muthenya wa tariki 26 mweri wa keri mwaka no wa 2019 na nitukihariirie gukorwo tugutamburukiria mohoro na mbere ndaya reke twamukire matemo ma mohoro mamwe maria tukuharirie ni ati ruhonge rwa utari wa andu kuria thirikari yerekereria kimanjika gia ciringi bilioni 3.5 kiria itigaritie gukinyaniria mutaratara wa ucio uri wakorwo uri wa mweri wa kanana wa utarani na manathi guothe bururi-ini gukorwo magicokereria mawira-ini mao. Mundurume umwe kuraga mutumia wake mwena wa Eldoret na gwikia mwiri wake mutungi-ini. Arutwo a university kuria minister wa mathomo niwe Amina Mohamed akorwo agitianiria mwerekera wake wigie arutwo gwikia ngono angikorwo matirihite mbeca cia HELB. Oho ni tugukorwo tukumenyithia maingi megie mathako ukireherwo ni mundu gwitwo Ken Maina kwagua ndukae guthie kuraya. Mohoro ma Gikuyu TV ukireherwo ni Dhahabu Land Limited. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Thengio haria hothe ungikorwo riri ni ikereka ria mbere niguo tuthie na mbere na gukumenyithia mohoro maria tukuhaririirie tukiambiriria ni ati arugamiriri ana a urumwe wa gutetera ihoto cia manathi guku bururi-ini ni marekererio ni igoti kuria megukinyitio kuo kurumirira kwaga gutia watho wa igoti wa gwatha manathi makorwo magicokeria mawira-ini mao. Akiaria ri mbere ya Jaji Nelson Abotha wa igoti ria wandikani na uruti wa wira Seth Panyako uria ni murugamiriri munene wa urumwe uyu ni augite we ndarari na itanya ria gukorwo akiagarara mwerekera wa igoti indi ndanakorwo akiamukira mwerekera uyu oro hindi yo manathi guothe bururi-ini ni macokereria wira thutha wa mugomo uyu gukorwo ukirugamio. Thutha wa gukorwo magomete kwa ihinda ria thikũ 21 manathi guothe bururi-ini ni makoretwo magicokereria wira nigetha gukorwo magitungatira arwaru. Follow the law. We also want to confirm that we are going to comply and take part fully in the conciliation meetings that are ongoing, and we are waiting for the results, and those reports of the conciliation committee shall be used by the nurses to take the next course of action. The nurses have gone back because of the court orders that were issued by the court and the executive orders that were issued by the president. Mugomo uyu ni utianiirio thutha wa Seth Panyako uria ni muikariri gitu wa kiama gia manathi guku bururi-ini gwikinya igoti-ini umuthi na kwetetera igoti-ini ati ndathiete mugaro na watho. We have always said that this union was given to us by the courts. Even the legal notice that gives us this money was given to us by the courts when the executive had refused to give us. Even as we are talking today, we have other legal notices which the cabinet secretary has refused to sign, and therefore we cannot allow some amorphous organization to set us against the judiciary. I have heard the ruling, and there was a lot of misinformation which was given to the judge. I have heard the judge say that I said I will not obey court orders, I will not obey the president. I don't think I ever said that. I only said I will not respond to the president. And so when you hear a ruling of that nature saying things I have not said, then you find out that Kenya have problems. I also never said that I will disobey court orders. We only were saying we had not been served, and that remained our position up to now. We have not been served. And you see, I don't have any paper. I don't even have an application. How do I challenge something I don't even have? But as be as it is, we are a law-abiding citizen. This union respect the rule of law, and we expect everyone else to respect the rule of law. Oho, amwe a arugamiriri aya matikenetio ni itua ria igoti ria kuga ati manathi macoke wira-ini matari marakinyira kihoto kiao. But I would like to say we have gone to court back suspended because of the orders of the court. Yeah, but executive order. But I would like to say this, that the nurses are back to work and their hearts are bleeding. The nurses went back with tears on their eyes, and I can test that nurses went back with tears. A hungry man is an angry man. Gikuyu TV, Jeta Waja wa Muru.
Ni horo mwega manathi gukorwo macokereirie niguo tondu arwaru ni makoretwo makigieka gwa kahinda karaya ni manari ni ndu wa kwaga urigitani nima na tugithi na mbere ni ati ruhonge rwa utari wa andu ni ruritie thirikari irekererie kigina kia bilioni 3.5 kiria itigitie kuneana hari kigina kia bilioni 8.5 iri ifatie gukorwo ikihuthika hari gukinyaniria mifango ya utari wa andu na iria irigirwo gukorwo ikiambiriria mweri wa kanana mwaka uyu turi akiaria murugamiriri munene wa ruhonge ruru ari thiine wa cikaro cia bunge niwe Zakari Mwangi ne ugete ni mareketie kuhanda ithige thiine wa kaunti 46 kuria makuhuthira njira cia kiriu cia wandikithia wa muingi uria ukorwo ugithie nyumba kwa nyumba. Kaunti ya Nairobi noyo itarikitie kuhandwo ithige kuria maugite no marathi na mbere na mehaririria. Government has already allocated 15 billion under the MTP framework. The census is to cost 18.5 billion. So the 3.5 billion is what we are mobilizing the development partners. Again, the issue of insecurity in some parts of the country also. My name is Robert Rob, Audit Officer. It is the first paperless census to be implemented in Kenya, where we are going to use mobile devices to collect information and transfer the same to the servers at our headquarters. And Chair, this has been happening as we have been doing the mapping, and it will happen when we do the actual enumeration. We need, Chair, to remind ourselves that our population and housing census have got 3 phases. The first one, we call it the pre-enumeration phase. That is basically the preparatory phase. Then the actual enumeration, Chair, and the post-enumeration. So, Chair, we are currently implementing the preparatory activities in the pre-enumeration phase. Tugethie ripoti ningi ikiri haha yake hani ati mundurume mwe wa ukuru wa gatagati ni ikitio ngono ni maafitha a borithi thutha wa kuraga mutumia wake thutha ucio mwiri wa mutumia wake akawikia mutungine thiine wa itura ria Kapsoya Eldoret thiine wa kaunti ya Uasin Gishu. Kuringana na ripoti ni ati mundurume uyu aratafanirie ngero ino thutha wa kugia na bara sheki mucie na mutumia wake kuria thutha wa kumuraga arakorirwo agicina mwiri wake na thutha ucio kuikia mutungine ndeto iria igagaitie aikari a mwino uyu. Akateremka chini, mimi nikakimbia kwa nyumba nikaambia bibi yangu, nikamwambia huyu amefanya makosa hivi na hivi na kimeumana, tuanze kupiga simu haraka haraka kabla hajaanza kudispose mwili. Piga simu kwa polisi, polisi wakarespond haraka haraka. Ndio nikaanza kupigia mandugu zake nikamwambia kijana amekosa, amefanya hivi na hivi. Ameshaua bibi yake. Hakuamini, akaniambia unasema ameua ama amepika? Nikamwambia ameua bibi yake. Kaniambia sasa fanya hivi, shughuli sasa hizi itakuwa ya polisi, sio sisi familia tena. Piga polisi. Ndio tukamwambia nishawapigia anakuja. Akaniambia nikuje Marekani. Fiona ameuliwa. Fiona was my classmate. Auntie yake ndiye alinisomesha. Siongei. Siongei. Wanjiru wa MWAURA ndiramenya niki kiragithie na mbere na undu uyu ndiramenya tukwariria nginari o muthenya no mwaka maundu maya tukorwo tukimariria na no mwaka tukorwo tugika riboti igie njuragano ndu twerekeire ko tugithie na mbere ni ati makiria ma mbeu njithi 5,200 aria makoretwo magithomera kothi stiganite kugerera mutaratara wa Kasoba uria wambiririo ni governor wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu ni mamukirire certificate thutha wa kurikia kothi icio kuria makoretwo magicithomera gwa kahinda ka mieri 3. Igongona riri rigwikagirwo kiharo-ini kia Nduberi na mwandiki wa Mohoro ari na riboti ino makiria. Governor wa kaunti ino Ferdinand Waititu augite biacara cia njohi ngananie no eguthie na mbere na kuhura nacio na njira iria yagereire gutigira ati muingi muno makiria mbeu njithi matinakorwo magicokerera mutondo-ini ucio ringi. Ndandira muno kuona kubalasi mbarawe tigara kule beka na iyo ni mbarawe tigara kya Ferrari jorio demwe superwe ile ya andu 10 tondo ya garamode na ya mona gapesa hiyo ya goya ma
Mwalimu wetu wa waliati washindwe kwa magari ya kanisa ikazirubu. Dereza ni mwele mwatire nige kiamu ila korona lebi tare mare ko hidira twathurwo. Beho njĩthĩ aya makoretwo mathomo-inĩ gwa kahinda ka mĩeri 3 magĩthomera kothi citiganĩte cia moko kaunti-inĩ ĩyo. Waititũ akĩmerera gũthiĩ na mbere na kũmatungatĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ o mũndũ nĩ akorwo akĩgunĩka. Gũkũ o mũndũ akĩamũkĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi 20,000 cia kwambĩrĩria mũtũrĩre wake kuma kũrĩ gavana ũyũ. Ajumbe kuma kaunti-inĩ ĩno arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ kũrĩa nĩ hamwe na mũjumbe wa Kino Kimani wa Wanjiko na mũjumbe wa Gatuanyaga Kahĩra wa Wambui nĩ matũgĩrĩtie mũbango ũcio makiuga atĩ nĩ ũgũkorwo ũrĩ na kĩguni kĩnene kũrĩ andũ acio arĩa marĩ mũtondo-inĩ wa njohi hamwe na ndawa cia kũrebia. Kwa marĩtwa njĩtagwo Kimani wa Wanjiko, MCA wa Kino. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ uma mũthenya mwega mũno na mũthenya twakena mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe mekĩkĩte thĩinĩ wa kaunti itũ, and especially nĩ ũndũ wa njamba njĩthĩ. Ũhoro ũyũ ũkoniĩ njohi na ndawa cia kũrebia, gavana witũ nĩ arũĩte naguo mũno na ithuĩ ta MCAs tukanyitana nake guoko nĩguo anake aitũ macoke gũthiĩ cukuru, mathome polytechnics, mathome maũndũ marĩa mangĩka mangĩteithia. Na ta ũrĩa mweyonera mũthenya wa ũmũthĩ nĩ muona anake aitũ mena ũhoti wa gwĩka maũndũ maingĩ na manene mangĩheo mweke na maheo platform kana maheo ona mbeca kana capital ĩrĩa kũmateithia gwĩka maũndũ mau. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Kahĩra wa Wambui kuma kũrĩa ward ya Gatuanyaga. Wa mbere nĩ kwĩra county government nĩ thengio mũno nĩ kũrũĩra ihoto cia mbeũ njĩthĩ, especially our governor Bernard Waititũ nĩ gũkorwo nĩ ahotete gũkwamũra anake arĩa marahanĩte karĩ kũũra rĩu magacoka njĩra ĩrĩa ĩ njega. Ta rĩu ingiuga ũhoro wa gwakwo Gatuanyaga ndĩna andũ 100 arĩa maraimĩte ũhoro-inĩ wa kacoba na maragĩthiĩ nginya training na rĩu mekũgraduataga ũmũthĩ. Koguo hakwa rĩu ũrĩa ingiuga nĩ ngenete mũno na gĩkeno kĩnene mũno na nginya ona mbia icio maratuĩka nĩ mekũheo nĩ marakorwo nĩ andũ menomo rĩu na andũ mebangĩte gũkorwo makĩambia wĩra thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mao kana wĩra ũrĩa mũndũ athomeire nĩ gũkorwo akĩiga. Mũtaratara wa kacoba ũrĩa wambĩrĩirio nĩ gavana Ferdinand Waititũ nĩ ũkoretwo ũkĩhũrwo na njĩra nene nĩ amwe a atongoria kuma mwena ũcio makiuga atĩ nĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩreganwo nayo nĩ Waititũ akiuga atĩ rĩkoretwo rĩrĩ itacũkia rĩa gũteithĩrĩria arĩa matũrĩte njohi-inĩ maume kuma mũtondo-inĩ ũcio. Project ĩno ona yahũrwo mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuoneka kwĩ mũthenya cararũkũ atĩ program ĩno nĩ ĩragĩrĩire na nĩ yateithia anake aitũ na airĩtu aitũ. Na riboti yo kuma kaunti-inĩ ya Kiambu mwena wa Ndumberi nĩyo ĩgũtũhe kanya ga kwamba gũikĩria oro hanini tukĩamba tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa wonjoria tũgĩcokereria nĩ ikereka rĩa kerĩ.